Nidaigua imebana sifiwe. Nidacokeria Ngai ngatho tondu Ngai ni akirite muhuri na maundu maria andu makurutaga wira na maria andu makuga ni njiguite roho wa Ngai ni athite na mbere kundeithia na ni tugucia kiugo kia Ngai na hope ni mukurathimwo. Bwana Samuel wa keri chapter 9 1 to 13. Ni ngoria our mom atutaithia guthoma na Gikuyu tondu Biblia from verse 1 to 13. Turathoma thiini wa buku ya Samueli nake Daudi agikiuria atiri ehi ni kuri mundu ona umwe utigarite wa nyumba ya Saulu uria ingihota gwika maundu mega ma utugi ni undu wa Jonathani. Na riri gwakiri ndungata imwe ya andu a nyumba ya Saulu na yetagwo Ziba, na andu makimiti nake muthamaki akimuria atiri we niwe Ziba, nayo ikiuga atiri nie ndungata yaku ni nie we. Nake muthamaki akimuria atiri gikira muthamaki atiri Jonathani ena murio umwe atigeirio nake ni mundu uthuaga. Muthamaki agikimuria atiri mundu ucio eha riu. Nake Ziba akira muthamaki atiriri ari kwa Makiru wa Amiriei mucii o kuu Rodebari. Hindi iyo muthamaki ti Daudi akirekania akimugirithia akimurutithia mucii ucio wa Makiru wa Amiriei o kuu Rodebari. Nake Mesibosethu ucio wa Jonathani wa Saulu agithii agikinya Daudi akigwithia agiturumithia uthio thi akimwenyihiria. Nake akiuga atiri Mesibosethu rio metha-ini yakwa hindi ciothe. Nake Ziba agikorwo ari na ariu ake andu 15 ona ndungata 20. Hindi iyo Ziba akira muthamaki atiri o ta uria maundu mothe matarie maria ukunjatha nie ndungata yaku we muthamaki uyu mwathi wakwa ri oguo noguo nie ndungata yaku ndirika. Naho ha uhoro wa Mesibosethu muthamaki akiuga atiri aririaga irio metha-ini yakwa o tari mundu umwe wa ariu a muthamaki. Nake Mesibosethu ari na kamwana kanini getagwo Mika. Hau ndire ndaigua. Na andu othe aria maturite mucii wa Ziba magigituika ndungata cia Mesibosethu. Nake Mesibosethu agigitura Jerusalemu ni undu ariaga irio metha-ini ya muthamaki hindi ciothe nake ni athuaga maguru meri. Amen. Okay, tohoi. Father, in the name of Jesus, we want to thank you, Lord. Thank you, Lord, my Father, because your word is true, Father. Thank you, Lord, for this word that I'm about to share to your people, my Father. How I pray, dear Lord, that you may use me as your instrument, oh God. Use me as your mouthpiece, oh God, even as I speak to your people in the name of Jesus. We give you the glory, we give you the honor. Thaino wale tora Jesu ndugotohashogegada. Acio metagirira kuona nie ngihuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi ndageterera kuona yake ikiura gitumi etagwo Ngai wa ihinda ringi. Hallelujah. Bwana sifiwe. Our topic mothe tukwaria horo wa God of many chances. Bwana sifiwe. Ne Ngai wa mothomerwo ni wa mam thiini wa ibuku ria Samueli uyu ni thank you
Mefibosethi ari mwana wa Sauro. Bwana sifiwe. Aimete kwa family ya Sauro. Na niko akinyire hedi Daudi akioria kana he mundu angionia kindness ni kurigana ni uria Jonathan mari dogo na Daudi. Bwana sifiwe. Daudi ni mari dogo na Jonathan na ni makoretwo mena ngwataniro njega na kirikaniro kiega. Bwana sifiwe. Koguo niko wakinyire handu Daudi rĩrĩa Daudi aingĩrire thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ akienda kũririkana nyũmba ya Saũlũ. Bwana sifiwe. Na niguo oririe kana he mũndũ angĩenda gũshow kindness thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya Saũlũ. Bwana sifiwe. Ngĩthoma maandĩko nĩ ndĩrataũkagwo atĩ Mefibosethi arĩ mũndũ lame, arĩ mũndũ ũtarĩ na magũrũ. Lame nĩ kuga mũndũ ũtarathi. Bwana sifiwe. Na Mefibosethi ni akinyite handu ha kwimena na akona kai atiganeirio. Bwana sifiwe. Ni turarona thĩinĩ wa verse 7 araiga ati thĩinĩ wa verse 7 araiga arera Daudi niki uranyonia your kindness na nie hana ta ngui. Bwana sifiwe. Ni akinyite handu nginya akemena. Bwana sifiwe. Maandĩko mane marandeithagia makanjĩra ati marandeithagia ngamenya ati Ngai ndatũriganĩire. Bwana sifiwe. Ngai ndatũtĩagĩra maũthĩ. Bwana sifiwe. Ũyũ nĩ mũndũ wariganĩire na aciarĩtwo thĩinĩ wa family ya Saũlũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩamũririkanire. Bwana sifiwe. God is not a respecter of a person. Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ wega gũikara thĩinĩ wa Ngai na nĩ wega tũikara thĩinĩ wa Ngai nĩgetha ihinda rĩa Ngai rĩoka nĩ agũtũririkana. Bwana sifiwe. Thĩinĩ wa verse 3 nĩ tuonia he mũndũ wetagwo Ziba. Bwana sifiwe. Ũũ arĩ mũruti wĩra kwa Saũlũ. Bwana sifiwe. Na Ziba ni onake Mefibosethi akĩririkanwo onake Ziba ni aririkanirwo. Bwana sifiwe. Koguo nĩ turona wĩhokeku wa Ngai na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ he mahinda maingĩ tũkinyaga handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre tũkona katũriganĩire. Bwana sifiwe. But God has not forgotten us. God has not forgotten us. Ngai hamwe na ithuĩ. Bwana sifiwe. Ngai ndatũriganĩire na nĩo tũĩ na marĩtwa maitũ. Koguo nĩ wega twĩkĩre hinya thĩinĩ wa Ngai tondũ Ngai ndatũriganĩire. Bwana sifiwe. My second point is the blessing of God is not limited by time or by circumstances. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtingĩhingĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa tũragera. Bwana sifiwe. Mũndũ nĩ aronekana nĩ mũndũ wariganĩirwo. Bwana sifiwe. Nĩ mũndũ magũrũ make matarahota gũthiĩ. Ona rĩrĩa tũrathiĩ na gũkũ bara nĩ tuonaga andũ arĩa makoragwo me beggars makoragwo mahana ta andũ mariganĩire. No nĩ gwakinyire handũ Jehova akĩmũririkana na Daudi akiuga atĩ kana he mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ ingĩ-show kindness, ingĩonia kindness wega wake. Bwana sifiwe. Koguo reke tuikare thĩinĩ wa Ngai tondũ Ngai ndatũriganĩire. God has not forgotten us. Na ihinda rĩa Ngai rĩakinya no agũtũririkana. Na kĩrathimo kĩa Ngai gĩakinya. Bwana sifiwe. Gĩtihingĩrĩirwo nĩ maũndũ kana circumstances iria tũragera. God is not limited because of your circumstances. The blessing of God is not limited because of what you're going through. Tondũ Jehova hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa maandĩko ma 1 Peter chapter 2 thĩinĩ wa marũa ma Peter wa mbere kamuhari ga kerĩ chapter 2 kamuhari ga kenda kaigĩte, but you are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of him who has called you from darkness into marvelous light. Bwana sifiwe.
Maandiko makai maratwĩra ithuĩ tũrĩ acagũre. Can you tell your neighbor you are chosen? Wĩ mũcagũre. Ona kũngĩkorwo atĩ andũ nĩ marona your life is not changing. You're already chosen. Bwana sifiwe. Nĩ wega tũkamenyaga atĩ tũrĩ acagũre thĩinĩ wa Ngai. Angĩkorwo tũrĩ acagũre tũtiagĩrĩirwo gwĩtigĩra. Bwana sifiwe. Nĩ gũkorwo kwĩna mũndũ ũrĩa ũratũgitĩra. Bwana sifiwe. So ti ithuĩ twĩtĩte, nĩ Jesũ twĩtĩte na agatũcagũra. Nĩ guo nĩ twagĩrĩirwo gũikara thĩinĩ wake. So we are chosen by God, and we should walk. We should show forth His praises of Him who has called us out of darkness. Nĩ atũrutĩte kuma nduma-inĩ na agatũrehe thĩinĩ wa ũtheri-inĩ wake. Bwana sifiwe. Thĩinĩ wa let me go back to the topic of Mephibosheth. Nĩtũkuona mũndũ ũcio tũtiramenya rĩngĩ aikarĩte ihinda rĩigana tondũ ndithomete mĩaka yake. No mũndũ ũcio nĩ aikarĩtwo na thĩna ũcio kwa ihinda rĩngĩ. Bwana sifiwe. Na nĩ ahanaga ta mũndũ ũtiganĩirio. Nĩ mũndũ forgotten. No nĩ wega ũkamenya atĩ wĩ ta mũndũ wa Ngai, you're already chosen. Irrespective of whatever you're going through, irrespective of mathĩna marĩa ũragerera, God has already chosen you. Bwana sifiwe. Koguo nĩ wega tũgathiĩ na mbere na wĩtĩkio na tũgaikara thĩinĩ wa Ngai. So thĩinĩ wa Korintho wa mbere 15 verse 58. Are we there? 1 Corinthians 15 verse 58. You get therefore, my brethren, be steadfast and movable, always abounding in the works of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain. My third point is your labor is not in vain. Bwana sifiwe. Wĩra waku tu wa tũhũ. Bwana sifiwe. Wo ũkoragwo ũkĩhoya, wo ũkoragwo ũkĩfast, wo ũkoragwo ũgĩka wĩra wa Ngai. Wĩra ũcio ũraruta ti wa tũhũ. Bwana sifiwe. O ta ũrĩa Jehova atwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩake. Bwana sifiwe. Wĩra ũcio ũkoragwo ũkĩruta na gũtirĩ ona mũndũ ũratambũra kana mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Wĩra ũcio ti wa tũhũ. Bwana sifiwe. Nĩ gũkorwo maandĩko makaiga always be abounding in the work of the Lord. Kuga abound nĩ gũkorwo ũkĩruta gũkorwo ũkĩruta thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana sifiwe. As much as you know your labor is not in vain. Wĩra ũrĩa tũraruta gũka kanitha-inĩ kũhoya Ngai na gũcaria Ngai ti wĩra wa tũhũ. Bwana sifiwe. Nĩ gũkorwo Jehova nĩwe ũtwĩtĩte. Bwana sifiwe. He has chosen us and He has called us so that we can seek Him and we can do His work. Bwana sifiwe. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩ tũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ tũkaigua kaĩ tũgwĩtigĩra. Bwana sifiwe. Thĩinĩ wa topic ĩyo ya Mephibosheth, thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 9 mũhari wa 7 he handũ erirwo ndagetigĩre. Bwana sifiwe. Chapter 7. And David said unto him, fear not, I will surely show the kindness for Jonathan thy father's sake, and I will restore you all the land that Saul thy father has, your father, and thou shalt eat bread at my table. Bwana sifiwe. Rĩrĩa twanyitwo nĩ guoya ona thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ nĩ tũkwaga nginya confidence gũikara thĩinĩ wa Ngai. No maandĩko ma Ngai maraiga atĩ Mephibosheth erirwo nĩ Daudi ndagetigĩre. Bwana sifiwe. Mĩaraho ĩno ũmũthĩ Jehova araiga ndũgetigĩre. Bwana sifiwe. Nĩ gũkorwo maũndũ macio ũragerera Ngai nĩagũthiĩ gũkũringia thĩinĩ wa mũkĩra ũcio ũngĩ. Bwana sifiwe. Na nĩ tũrona haha mũndũ wetwo Mephibosheth nĩ athire na akĩheo opportunity gũikara na thamaki. Bwana sifiwe. It's a privilege kũheo opportunity gũikara na thamaki. Gũikara na mũthamaki. Bwana sifiwe. Na makĩrĩanĩra metha ĩmwe na mũthamaki. So maandĩko ma Ngai maraiga that he was restored
niacokeirie migunda iria yorite. Bwana asifiwe. Rucini rwa mothe Ngai niaguka gutucokeria kiria kiurite. Bwana asifiwe. Kiu urona kiurite Ngai niagugucokeria. Bwana asifiwe. But nitwagire gukorwo ati twina witikio nigetha tuhote gukinyanira hau Ngai arenda. Bwana asifiwe. Guoya ni iherithia kuma kwi Saitani. Fear is an enemy. Bwana asifiwe. We ought to stand strong. Twagire kurugama wega thiini wa Ngai. Na hari hothe hena guoya hatikona maciaro mega. Bwana asifiwe. Ni hakoragwo na kwimena, ni hakoragwo na kwinyanara. Ni turona mundu wetwo Mephibosethi ni akinyire handu akiita ati nie ona ndiagire gukira ngui. Bwana asifiwe. Mundu ucio ni nyararite muno tondu kwina kindu ta ngui ni kindu kimenetwo muno. Koguo reke tutigakinye hau hakwimena ni gukorwo Jehova e hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. He is coming to restore us whatever has been taken away. So let's stand strong na Ngai niakurugama hamwe na ithuĩ. Verse 7. Our fourth point is keep up your faith alive. Keep up your faith alive. Negoda tuhigure maandiko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 10. Mutikanoge kuhingura maandiko ma Ngai. Nindamenya mathaa nimathiĩte. It's the word of God. In the book of Mark chapter 10 from verse 46 to 52. Bwana asifiwe. Haha ni hari na mundu wetwo Bartimayo. Of course you've read about Bartimaeus. Ni ari gitumumu. Bwana asifiwe. Aige ito ni tuthomete horo wa maandiko macio. So maandiko macio maigaga Bartimayo ni ari gitumumu na ni ahotire ku receive sight yake riria Jesu amucereire. Bwana asifiwe. Go dwell in the verse 52. Haria Jesu amwirire ati, and Jesus said unto him, go thy way, thy faith hath made you whole. And immediately he received his sight and followed Jesus in the way. Bwana asifiwe. Ne Jesu amwirire athie, akimwira athie na witikio waku niguo wa gutuma uhone. Bwana asifiwe. As we are trusting God, tugithi na mbere kwihoka Ngai, ni tugubatara witikio, tondu witikio ucio niguo gutuma maundu macio turenda Ngai atwikire tucokerio. Bwana asifiwe. Our faith in God. Bwana asifiwe. Witikio witu thiini wa Ngai niguo gutuma tuhote ku restore maundu macio morite mahote ku restore. Bwana asifiwe. Koguo tuthi na mbere gwitikia Ngai na nitukuona Bartimayo ni ahotire kuhonio ni undu wa kugia na witikio ucio. Bwana asifiwe. Rucini rwa mothe aige itu ni tuonetwo ni hinya, ni tuonetwo ni witikio. Ni kaba kugia na witikio thiini wa Ngai tondu twetikia Ngai maundu macio turamwitikia ni agutuhingiria. Bwana asifiwe. Tuthi na mbere gwitikia Ngai na Ngai ni aguka. Bwana asifiwe. Let me go back to the topic of Mephibosethi. Ito riu ni ritu no Ngai no rakindeithia kurigweta. Amen. Mephibosethi. Bwana asifiwe. Thiini wa verse 10, thiini wa chapter 9 nitukuona ati ndungata iria ciatungataga Saulu, ndungata iria ciatungataga Saulu ni cianengerirwo Mephibosethi cimutungate. Bwana asifiwe. O ni mundu wageirwo tuhu, ni mundu wageirwo gitio. Riu ni atiga gutuika servant, riu ni ambia kurianira na muthamaki. Bwana asifiwe. Twathi na mbere gwitikia Ngai witu ni aguturirikana. Bwana asifiwe. Tondu gutiri undu muritu kwi Ngai. Mundu ucio angiarorirwo ni undu wa mauthi make kana muone mundu ucio ni lem, andu ni mangeigire mundu ucio ndangihota kurianira na muthamaki. But God is not, the blessing of God is not limited by your circumstances. Bwana asifiwe. Ati kirathimo kia Ngai gitihingiriirio ni maundu macio ragerera. Bwana asifiwe.
atuito gukurathima muthenya uria gukurathima ni agukurathima. Bwana sifiwe. Na reke njuge ndikoretwo ndi guku, nikoretwo kuri uguo bururi wa Qatar, na ni ngoragwo ni ndukataga na kanitha wa Baptist Church, na kuri uguo bururi wa nja kuri ona maundu marito. Bwana sifiwe. Kwi andu makoragwo mehokete roho wa daimono. Bwana sifiwe. Angi magekira maido ona moko-ini mao. Bwana sifiwe. Korwo wira wako koragwo wi mwalimu. Bwana sifiwe. Na rimwe ni kuona riria ndirabundithia mundu ni oka na ni mwaga kuiguana. Bwana sifiwe. Na mundu ucio akorwo ena indo ehithiire na agathia anagacenjia mwalimu. Koguo uria ndirenda kuga ni wega tugakorwo turugamite wega tuiguite thiini wa Ngai. Bwana sifiwe. Tondu Ngai ni agucagurite. Ni hakinyire handu ngibundithia mundu fulani na ari muhindi. Bwana sifiwe. Otore moi ahindi ni makorwo mena maundu mao. Na hakinyire handu mundu ucio agioka na confess akinjira kiria urahuthira ndiramenya niki. Bwana sifiwe. Ndirenda kuga ati we are already chosen. Ngai ni atucagurite. Bwana sifiwe. Na gutiri hinya wa daimono ungihota gwitiria. Bwana sifiwe. Ni wega turukarugama wega thiini wa ritwa ria Jesu, na hari hothe turathi Ngai ni ari turuagirira. Bwana sifiwe. Nikurekereria na njuge ati Mephibosethi ni aikarire Jerusalemu na agithie mandiko ma Ngai makiuga ati ni athire na mbere guikara thiini wa na muthamaki. Bwana sifiwe. Tuikara thiini wa Ngai. Ngai ni aguturiithia ni ari twarana hamwe na ithuĩ. Bwana sifiwe. Reke tuikara thiini wa Ngai na Ngai ni ari tuhotanagira. Bwana sifiwe. God is coming to restore us. God is coming to restore what has been stolen by the devil. Bwana sifiwe. Kiria kioretwo ni na daimono Ngai ni akuhota ku restore. Bwana sifiwe. No nie nawe uikare wega thiini wa Ngai. No nginya mathie Ngai no ukamathikirira giake. Bwana sifiwe. Na ihinda ria Ngai riakinya, surely God is coming to restore you again. Bwana sifiwe. He is God of many chances. He is God of many chances, not only one chance. Bwana sifiwe. He is God of many chances. Na Ngai uhinguraga mirango. Bwana sifiwe. Na uri urokiririo ira tiguo ugokira to nginya ukira guo rucio. Bwana sifiwe. Uria gwake umuthi to nginya gutuke uguo. Bwana sifiwe. Koguo atheru wa Ngai tuthi na mbere gwitikia Ngai, na Ngai ni aguka na guturirikana. Gukinyia hau, this is my first time to stand in your presence, na da hope ni morathimo. God bless you. Amen.